Betty wa Macharia o hamwe na DJ Tripple ni makorwo makirekereria ndeto cia Kîeha ciĩgiĩ DJ Tripple. DJ Tripple nĩakoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ na for quite some time now he has been ailing na nĩakoretwo agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. No kwa ihinda rĩrĩ Betty wa Macharia ona nginya DJ Tripple nĩ maumbũrĩte atĩ nĩahinyĩrĩirio mũno nĩ ndwari ĩno yake na makauga ma he is not doing well na macoka gũkorwo makĩrekereria ndũmĩrĩri kũrĩa marakaĩra followers ona nginya mafans and also Kikuyu celebrities makorwo makĩnyitĩrĩra DJ Tripple tondũ he is not doing well. Na DJ Tripple no akorwo akiumbũra ndeto ici akiuga, hey guys, I'm not doing well at all. Ngai wakwa njiguĩra tha, I need your help. I urgently need 15,000 for medication. I am requesting you to help me raise this money. You can send your contribution to 0712 383 479. M-Pesa name Peter Kamau na agĩcoka gũtag Betty wa Macharia na ona nginya Karango Mũraya akiuga oye na akorwo akirekereria mbica ĩno. DJ Tripple akiuga he has not been doing well na at this moment he urgently needs 15,000 Kenya shillings cia kũmũteithia gũkorwo akĩgũra ndawa and also medication in overall. DJ Tripple last year nĩakorirwo akiumbũra ũrĩa akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kũndũ nginya akorirwo agĩkoma thibitarĩ for quite some time, no by God's grace agĩkorwo akĩigua wega and he even went back to work. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ DJ Tripple arauga mwĩrĩ nĩ ũmũcokereire o rĩngĩ na akahinyĩrĩrĩka mũno na kwa ndagĩka ĩno he needs help, he really needs help. Ma agakaĩra mafans ake mũndũ wothe agĩkorwo akĩmũteithĩrĩria whichever way they can na akiuga ma he is not doing well. Na Betty wa Macharia ũrĩa ũkoretwo check up on DJ Tripple nĩerĩga gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri o ĩngĩ akiuga she had visited DJ Tripple na arakora he is not doing well tondũ he's going for dialysis thrice per week na koguo manya arabatara ũteithio. Akiuga, hello my people, went to visit DJ Tripple today and he is not doing so well, currently going for 3 dialysis per week. Kindly let's continue praying for him. For any support reach him via 0712 383 479. Na Betty wa Macharia akiuga nĩakoretwo agĩthiĩ ona mbere gũkorwo akĩrora mũrata ũyũ wake na he has not been doing well na koguo magagĩkaĩra everyone ona nginya magĩtaga Karango wa Mũraya makĩenda ndũmĩrĩri ĩno ĩkorwo ĩgĩkinyĩra mũndũ wothe. Na mafans nĩ makĩhotwo mũno nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya DJ Tripple and also his condition na magĩkorwo makĩmũnyitĩrĩra na oho kũmwendithĩria kũhona kwa naihenya na ona ithuĩ we wish him quick recovery. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.